Mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa His Excellency the President nĩ gũtũcokia wĩra. Tũratũrĩte ihinda inene mũno, mĩaka 6 tũtarutaga wĩra, tũtũrĩte o maru-inĩ, tũhoyaga Ngai, tũragia kĩarĩ kĩ gwagĩthire, tondũ mĩtĩ ĩno yothe mũrona rĩu thaa ici tũratũra twarĩhĩte o 2017, na hĩndĩ ĩrĩa kwarũgamire, aruti a wĩra arĩa marĩ gũkũ, andũ ta 80, othe nĩ mainũkire. No rĩu nĩ hĩndĩ tũracokia wĩra. Rĩu nĩũrona nĩ kwĩna andũ ta 12 gũkũ nĩ mararuta wĩra. Andũ aya nĩ marorĩire na kũu macoi-inĩ, nĩ mararĩ na depression, angĩ nĩ magĩire stress nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta. Ndarutaga wĩra gũkũ tene, no kuma kwahingwo nĩ ngoretwo na ihinda iritũ gwetha mawĩra, ũkĩagaga rĩmwe mwana akaingatwo, maũndũ ta macio maingĩ maingĩ, no rĩu ndĩ mũkenu nĩ gũcoku wega. Ingĩenda kũgĩa na mũbango mwega atĩ kũrĩa guothe mĩtĩ ĩratemwo nĩ maramake sure nĩ ĩrahandwo na mũtaratara wagĩrĩire, nginya ona ithuĩ atemi a mĩtĩ tũgatigagĩrĩra mĩtĩ ya kũhanda ĩho, na tũteithĩrĩrie mũno CFA, tũjiunge na CFA community, tondũ community nĩ ĩrĩ ũteithio mũnene mũno wa kũhanda mĩtĩ. Mũtemi wothe wa mũtĩ ingĩmũhoya nya akorwo na itemi rĩa gũ support community nĩgetha tũhote gũcokia mĩtitũ itũra yarĩ.